Maina niwe tugukorwo tukinyitanira nake kwa ihinda riri nigetha akorwo agitumenyithia ni mariku maya atumathire kuma mwena ucio wa Naikuru. Kwero te wa ng'ombe Naikuru mwatukiri yake. Thengi muno Maina Kihumona kuma kaunti ya Naikuru guku no thayo muingi na kiru agithio na mbere na gukimenyithia muingi uria maundu mathi na mbere na kwigariura na tugithi na kwimurika maundu uria magithi na mbere na kuhoneka thiini wa kaunti ya Naikuru. Ore andu muingi uragithio na mbere na gukihariria mambere-ini ma mathi guku kana ihinda-ini riria ukingira mambere-ini ma mathi guku tukimenyekana hi muingi ni urakorwo ugikirira mikana kana ugikira mitaratara iria githingatithitio ni thirikari ikiheanitwo ni thirikari na hari guhitana na king'uki kia COVID-19 kana mekorwo makiumagara o matura-ini matekorwo magikirira ndeto no matekorwo magikira mitaratara ino renda tutukorwo tukirumania nao makiria muno kuma kuri muingi korani na muingi wa kaunti no Naikuru oro ndumwe nginyagia kuri ministry kana kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru kuhitukira minister wa ugima wa muingi mundu gutwa ndagitari Gicuki akorwo agitutaria hi ta thirikari kana kumenya maundu magikorwo magikirikana mitaratara magikorwo makiarire ari gutigirira ati hihi ndeto no yakorwo igithingatithio no ihinda-ini riri kana maundu maria magikorwo maigite nigetha gutigira ati muingi wa Naikuru no akorwo kigitirwo na maundu makorwo magithingatithio no ihinda-ini riri umuthi ni muthi wa kuhitana na ciiko cia ungumania thi ngima na kira twakorwo tukimurika aria turakorwo tukianira muthenya umuthi no amwe tu wa thiini wa muingi kana atongoria thiini wa kaunti no Naikuru no magitumenyithia hi atongoria mbeunji thiini wa kaunti no Naikuru magitumenyithia kana hi marora ta thirikari irikitie gutacukia makinya maria mabatie kana irikitie kwarira mitaratara iria batie ihinda-ini riri hari kuhitana na ciiko cia ungumania thiini wa thirikari nene o undu umwe na thirikari cia matura jitikiria korwo kinyitanira mundu no mwe wa mutongoria wa mbeunji thiini wa kiama gia KANU akorwo akimenyithia makiria muno kana hihi we kuringana na woni waku na hari urugamite na ukirongoria thirikari nene thirikari ni cia matura nirona ta tukinyukitie makinya maria magirire ta bururi hari gutigire tukorwo tukihukia ciiko cia ungumania ukenjeria na ri ni wega bwana wa ng'ombe hamaritwo ni Kimani wa Kimani umwe wa atongoria ya kiama gia KANU thiini wa gikaro giki kia Naikuru muthi wa muthi hindi ya turakungwira uhoro wa haro thidi ya ungumania ni turerekeria maitho maitu hari maundu maria monekete bururi-ini ni turona he makinya matacukitio mega tondu ihinda riria riari ho hau kabere ati wa ng'ombe angianyitirwo na ungumania agikuyu kana community yake ni acoka thutha wake nikauga ni turatagetwo negatively umuthi uyu ni tuonete atongoria mega tu nio metagwo thamaki nene maiyukitio na njira ya ungumania no tutiguite community ciao igiroka ikirurungana thutha wao kuga ati nio maratagetwo riu ni ikinya inene muno na ni tuonete riu ticio ngo iratagetwo aria nene na makoretwo makiungumania bururi-ini riu metagete ndwega muno na turacokeria ngatho DCI turacokeria ngatho EACC ni undu wa makinya makoretwo makioya indi bwana wa ng'ombe itoi ciangiguthukirwo na cithondekaga maundu na kuu thutha makurwa na uhoro ucio na niho urakora maundu ta mamwe ma revenue sharing bill yatwarwo thiini wa Senate o itoi icio igacoka ikarurungana na njira ya thiri ikahaka wanasiasa magathie kurwa na ndeto iria njega irathi na mbere thiini wa bururi nigetha mekire heni kana macane uthamaki na rigase ya Uhuru Muigai wa Kenyatta no turakena tondu ona guku matura-ini ti uria kurari hau kabere na ningi ni wakionira BBI ni kurekerirwo uhoro wa mwanake kana mundu wothe angiugiriria gitoi gikiungumania ni ari thukagirwo kiondo uguo riu no ikinya riho na makinya meho maingi turakenerera maria moetwo ni thirikari no rugendo no ruraihu tondu twerekeire twina miaka iri tuthie githurano nitugaga uhoro wa chapter 6 nitugaga mundu ukoretwo na ungumania ndakanakorwo akiingira thiini wa githurano no ugakora maundu ta macio makihithanio na nikio urarora thikũ ici mundu aguthukirwo handu hatuone maundu macio makirehwo theri-ini maingi ni maria marakunĩkwo ngoro ngikuria kiuria giki gia keri na ngoro nginyitithania na miario ya mundu gwitwo Antonio Guterres ni Secretary General wa UN akiaria muno makiria muthenya miario yake thiini wa muthenya wa kuhitana na ungumania muthenya wa umuthi ni akoretwo ni akirite nganja horo nginya gukorwo ati ihinda-ini riri kuriona andu maroya mweke wa hindi no kwina king'uki giki gia COVID-19 ukorwo nginyagia makiungumania kigina kana kigina kiri gibatie ukorwo igiteithiriria muingi na kuhitana na king'uki giki bururi uyu wakinya tukoretwo na thina oroto ucio na nginyagia ihinda-ini riri gutiri undu turi turona munene ucio tacukitio ni urona te kurigamiario quality hau mbere ni urona bio ta tukinyite handu ha kuga ati ng'ania ni arohirwo ni undu wa ungumania ng'ania ni arohirwo ni ungumania kana no kuigwa ng'ania ni aranyitirwo no kuohwo ni kiuria kingi hau ni ngwitikania na bwana wa ng'ombe na niho ndauga no tutigitie tondu ni mathamaki ikirinyite no tutirona cikitio maguta-ini
igicambuke kana iria ingi igikio ndogo-ini cikiume hari ona gatithio mundu anyitwo na unguma turakionire waruke ni turonire andu magavana mangi makeherio ite-ini no thutha wa kweherio ite-ini ri tutire twerwo nyumba makire na nyumba cia na mbeca cia ngungo ri ni yukio ni thirikari na yatuo njera riu ikinya ni turenda kuriona muno turi ta a Kenya ati wa ng'ombe akoni aiyite na agaka nyumba teno nyumba iyo ni yukio ni thirikari na yatuo ruhonge rumwe rwa thirikari exactly agĩkorwo ng'ombe nĩ iyĩte nĩ anyitwo na korwo indo ciake ikĩiyũkio nĩ thirikari ngwĩhoka mũtũrĩre-inĩ wakwa wa ũtungata wa mũingĩ ndigũkorwo ngĩkora ciĩko-inĩ cia ungumania na we ũrĩ o hau wĩyũrie kĩũria kana ũrĩ wekora gĩko-inĩ ona kĩu kĩnini kĩa ungumania amu haro-inĩ yothe ya kũhĩtana ciĩko ici cia ungumania nĩ matokoro wa thirikari na honge cia ũgitĩri kĩrĩa irakorwo iria ikorwo igĩtacũkia ĩndĩ nginyagia ũigĩrĩki waku kĩũmbe wanaruta kĩndũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa na njĩra kando na arĩa angĩ ũrĩa maratungatĩrwo ũcio nĩ ungumania kuma kaunti ya Naikuru nĩ riboti tukorwo tukirumania nayo na hihi makĩria mũno na kwaranĩria na mawakiri magĩkoretwo magĩtabania macira ma ungumania gũkĩmenya hihi kana nginyagia rũhonge rwa judiciary rwa magoti nĩ ũkoretwo rũkĩruta mawĩra ũrĩa kwagĩrĩire harĩ kũhĩtana na ndeto ĩno kana na thĩna ũyũ wa ungumania no ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo Wang'ombe wa Maina kũrĩ Maina wa Kĩhumo Gimuno makiria wa ng'ombe nĩ ngatho cia mwanya nĩ wega mĩario ta ĩyo nĩ mĩega mũno andũ nĩ marenda kuona andũ arĩa maranyitwo na ngũkumio kũrĩa marakĩrorio na toguo wakiugo mũthĩ arĩ mũthenya wa kũririkana ciĩko ici na gũcikũmithia na njĩra nene na arĩa macitabanagia mawĩra makinya ma kĩwatho nĩ wega honge iria ciĩhokeirwo maũndũ maya irute wĩra na wĩithĩranu ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Uasin Gishu Dan Wanga nake gwĩciria andũ akũu matire matarataũkĩrwo wega nĩ ũhoro wĩgiĩ BBI reke twambe tũmenye nĩ marĩkũ maya aratũithĩranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Wanga kwerwo atĩa Mutai nĩ wega mũno kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu ona gũtuĩka nĩtũramenya thaĩri nĩ ciahotire kuoywo nĩ ũndũ wa BBI tũgĩeterera maumĩrĩra ma IEBC no andũ kana arũgamĩrĩri a kanitha nĩ mahotete gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ kwenda kwarĩrĩria ũhoro wa BBI na ndĩ nao haha tukianjĩrĩria na Reverend ukaweza kutuambia tunajua kwamba BBI kana turamenya BBI ni rahotire kuoywo thaĩri na tũreterera maumĩrĩra ma IEBC ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũngane haha Njĩtagwo mũtungatĩri Josephat Ngoge Kimani na nĩ niĩ Regional Treasurer wa NCCK North Rift Region na nĩ tũcemanĩtie ũmũthĩ ta atungatĩri a North Rift Region kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte wa mbere tũrari horo wa BBI na igũrũ rĩa BBI nĩ tũrauga tũtireganĩte nayo na ti njũru no ningĩ nĩ tũroria kũngĩhoteka andũ othe manyitithanio arĩa mena mawoni mao mathikĩrĩrio ona okorwo nĩ kũratuĩka mũgithi nĩ ũthire mũgithi ona ũgĩthiaga nĩ ũkoragwo na thitĩnji wambe ũrũgame handũ acio maratigirwo matonya atungatĩri matonye ona arĩa mararia maũndũ matiganĩte nĩgetha maiguithio na nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ Building Bridges Initiative tũrenda thutha wa BBI tuone kweli bridge nĩ yathondekwo otherwise tũcomanĩtie haha tũkoiga BBI ti njũru no ningĩ thirikari yambe ĩrore kwĩna ũndũ mũhiũ gũkĩra na BBI ta COVID tũrathiĩ festivals cia Christmas na mwaka mwerũ na nĩ tũrathiĩ kũhingũra cukuru maũndũ macio mothe nĩ tũroria thirikari ona ĩkĩaragia ũhoro wa BBI makorwo na ihinda rĩa kwamba kũmenya cukuru nĩ meharĩrĩirie kwĩna maũndũ maigĩtwo na indo ikaharĩrĩrio nĩ ũndũ wa ciana gũcoka cukuru na igũrũ rĩa mothe nĩ tũracokeria mandagĩtarĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwamba kũrũgamia strike yao na thikũ 14 tũkoria thirikari ona wecoke ĩikare thĩ nao ĩmathikĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũndũ wa kawaida na ũguo tũrarĩrĩria twĩna atungatĩri angĩ me haha asante sana. Mr. Maina ukaweza kutueleza najua kwamba kuna saini tayari ambazo zimeweza kuchukuliwa za BBI na leo mmekusanyika kufanya kitu gani? Tumekusanyika kama kanisa katika eneo hili la North Rift kwa kusudi la kuleta mawazo yetu pamoja. Tunajua sahihi za watu wengi zilichukuliwa na hata watu wengi hawakuhusishwa directly lakini baadaye tunasikia pia sahihi zao ziko. Lakini hiyo sio mwisho kwa sababu process hii hatutaki tuambiwe kwamba ati ni gari ya moshi imetoka. Gari ya moshi lazima ingojee saa yenye watu wote watakuwa wameingia ndani.
sio watu wachache wako ndani alafu wengine wamebaki kwa station. Hiyo haiwezekani. Ya pili, maneno ya kujenga amani si ya watu wachache, sio wanasiasa tu. Lazima pia raia na wananchi ambao pia ni stakeholders muhimu sana katika jamii yetu na nchi yetu wao pia ndani. Nĩ atongoria makanitha kuma kũrĩa Uasin Gishu tũkorwo tũkĩmũrĩka wĩithĩrani wa riboti ĩyo thaa 7 cia mĩaraho hĩndĩ ya mohoro-inĩ maitũ ũndũ ũmwe na mathaa mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra. Nĩ tondũ wa marĩa mangĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka tũhiga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ Wambui wa Mwangi nake ararĩrĩria ciĩgiĩ ngucanio gwĩciria ĩgĩmainie na maũndũ ma barabara maragwa na icagakirĩ nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ nĩ ndona nĩ constituency ĩmwe ngucanio ici ciothe nĩ cia kĩ. Wambui wa Mwangi moro no wakuna nĩgetha ũkĩambe ũtũmenyithia Murang'a mũkĩrairie na ũrĩa gũkĩhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno Maina Kĩhumo niĩ mwarĩ wa Wangobu nĩ ndairie mwaki na ndieyanangĩte na gũkũ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho no thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũndũ twĩtaga Icagaki kwĩna ngucanio nĩ tondũ MCA wa gũkũ mũndũ gwĩtwo Icagaki 1 kana Charles Mwangi nĩ akoretwo akĩaria maũndũ matiganĩte mamwe marĩa marakarĩtie aikari arĩa me thutha wakwa maumũrũrũkĩte na kuga maroka gũtetera mũmbunge wao nĩ tondũ mũthenya wa ira Icagaki 1 nĩ araririe maũndũ megiĩ basarĩ ya Maragwa maũndũ megiĩ project kana mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ya Maragwa. Ndenda tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ tũnua twao. Karibu sana we nĩwe tũkwambia nawe rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ nĩ maũndũ marĩkũ mamũrakarĩtie. Niĩ njĩtagwo Joseph Gushwamerie ndĩ mũthuri wĩna mĩaka hanini mĩingĩ mũno na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marario nĩ andũ arĩa matoĩ ũrĩa gũthiaga na mbere. Niĩ wa mbere nĩ ngomba njokerie mheshimiwa witũ wa mau wa ngatho mũno tondũ nĩ mũthomi ũikagia ritho kabere nĩ mũndũ ũkoretwo akĩrega amenyete atĩ karega nyina gatihonokaga na agacoka akoiga atĩ we ndangĩtuĩka Judas. Handũ hau nĩ tũmũhete maksi nene mũno na nĩkĩo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha tũkiuga maũndũ marĩa ekĩte. Niĩ ngwaria mũno ũhoro ũkonainie na barabara. Kahinda gaka wa mau atwĩ nake mheshimiwa witũ nĩ tũronire Maragwa town gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo recarpeting yothe tene andũ matiretĩkagĩra kũgera Maragwa nĩ ũndũ wa marima. Rĩu ũmũthĩ andũ maiyũraga kũu nĩ ũndũ wa rami ĩyo. Nĩ tũracokire tũrona barabara kuma Maragwa kũgerera Gakoigo nginya rũĩ rwa Maragwa gũthiĩ Mũgoiri nĩ ĩrekĩrirwo recarpeting nĩ ũndũ wa mwega. Maũndũ marĩa mangĩ ingĩenda gũcoka kũgweta nĩ barabara iria ciĩtagwo access roads mĩhutĩti thĩinĩ wa Icagaki ward nĩo ageretie mũno na mwambe mũmenye atĩ mĩhutĩti wĩra wayo nĩ county government ĩbataire gũthondeka no mheshimiwa witũ aroigire tondũ acio moigaga no wĩra na nĩ waremire nĩ kũruta wĩra ũcio. Na rĩu rĩ ingĩgweta barabara iria athondekithĩtie access roads ngũkwĩhoya atĩrĩrĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ gathĩna karĩa muma nako nĩ ngucanio ĩrĩkũ ĩgũkũ na no tũtarĩrie atĩrĩrĩ mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Icagaki he maũndũ araririe nĩkĩ kĩmũrakaririe maumũrũrũka. Ithuĩ tumũrũrũkĩte mũno tondũ rĩrĩ MCA witũ ũrĩa kuma twathura tũtirĩ twamwona na maitho tũiguaga hĩndĩ ciothe atũraga media-inĩ atũraga kameme-inĩ atũraga TV-inĩ na tũtirĩ twamwona. Niĩ nĩ my neighbor na niĩ kuma twamũikĩria kura ndiĩ ndamuona. Angĩcoka kuga atĩ mheshimiwa witũ ndarĩ ũndũ arutaga na nĩwe ũtarutaga wĩra shetani ashindwe. Nĩ wega mũno reke ngĩe na mũndũ ũngĩ na ihenya mũndũ ũngĩ ũmwe na ihenya rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ mũrakarĩtio. Niĩ njĩtagwo Francis Kamau kuma Samaward na ndĩ mũrakaru nĩ tondũ wa kũigua MCA niĩ ndathurire agĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũroiga gũtirĩ wĩra mũrute nĩ MP witũ na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno no MCA niĩ ndĩmuonagĩra media-inĩ MCA niĩ ndĩmũiguagĩra media-inĩ no rĩu kũu arauga gũtirutĩtwo wĩra rĩ niĩ nĩkuo ndĩrarigwo niĩ kũrĩa ndĩ niĩ mwenyewe kwĩna irathi igĩrĩ njake kũrĩa Sama kwĩna cioro ciarutwo na kaĩ tondũ rĩu ithuĩ MP witũ akoragwo akĩrora gĩthomo security maũndũ maya mangĩ nĩ ma MCA niĩ kĩrĩa kĩndakarĩtie mũno Mwangi wa iria oigire gũtirĩ maĩ megũthi Murang'a
matambite maguthi Nairobi matambite kunyuo Murang'a na riu ithuĩ kũrĩa tũrĩ tũthiaga rwathabatha gũtaha maĩ kũrĩa gĩko gĩothe kĩragera na ekuo na kũrĩa kũngĩ nĩ kũranyuo kwa MCA marĩa mangĩ nĩ maheanĩte maĩ. Nĩ wega mũno na njĩra nguhĩ. Marita makwa nĩ Antoni Mũturi wa Kamau nyumĩte mwena wa Gĩkomora na nĩ tũrakarĩtio mũno nĩ Icagaki 1 kana MCA wa Icagaki gũthiĩ kuga atĩ wa Mau ndũrĩ ekĩte atĩ nĩ ũthiĩ kwa EACC gwenda kuga ũũ we nĩ ũrabatara gũthuthurio tondũ angĩkorwo county government wodire ingĩ nĩ iraruta wĩra mbeca nĩ iraruta wĩra rĩ Icagaki cia Icagaki thiaga kũ tũgacoka tũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ hingo ciothe akĩaria aragia ũhoro wa Maua Icagaki 1 tũtiamũtuire wocimeni witũ nĩ arute wĩra wake wa Maua arute wĩra wake na ithuĩ nĩguo twĩraga tu ũhoro 2022 twĩnake. Nĩ wega nĩ ingĩaria na mũtumia no tondũ ndĩrerwo kahinda gaitũ nĩ gathira nĩ tũgũtigwo na inyuĩ tũkĩaria tondũ ndĩrerwo kahinda gaitũ nĩ gathira. Macio no mamwe ma mateta mũndũ gwĩtwo Icagaki 1 arathire na arandĩka marũa kũria rũhonge rũrĩa rũthuthuragia ungumania rwa EACC rũkorwo rũgĩkinyia Maragwa na nĩkĩo aikari aya makĩrakarĩte na kumũrũrũka. Na thutha wakwa ngĩrĩkia nĩ ũkũrora wone hena barabara ĩrakwo nĩ thirikari nene ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yumĩte Maragwa ĩthiĩte Icagaki na macio nimo makĩrĩ gũkũ mwena wa Maragwa handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui, icio cia kũu nĩ cia njaka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na no wega nĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere mũteti kũu Murang'a na andũ magĩkĩgucania makauga nĩ tuonaga ũyũ na kĩo ũngĩ atũraga media-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nginya na atongoria acio tũkĩmenya nĩkĩ gĩkĩ marakĩũrania tũrĩkĩmeta onokorwo tũgwĩtwo mũndũ rita rĩake na nĩgetha makorwo magĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ ndũgamano iria magĩkoretwo makĩrĩ nacio. Njiguaga makĩũrania atĩrĩrĩ andũ rĩmwe atĩ Wanjĩra nume Gĩtonga kwangĩandĩte kĩ haya reke twambe tũthiĩ kwĩ Wanjikũ nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu na ũmwe wa marĩa aroiga mahiũhĩtie ciande nĩ mũgomo wa manathi na ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginya hathara nene kũrĩ aikari a Kiambu thutha wa gũkorwo makĩaga kwamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire. Wanjikũ mwaro nĩ waku nĩgetha ũtũmenyithie marĩa marakunũka thĩinĩ wa Kiambu. Thengio mũno Maina wa Kĩhumo nĩ ndĩrakwamũkĩra thaici ndũgamĩte thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ rĩrĩ mũgomo wa manathi ũthiĩte na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya nĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga motungata na haha ndũgamĩte na mũtumia ũmwe ũrĩa anjĩrĩte atĩ mwana wake akuire hĩndĩ ĩrĩa okĩte kũheo mwana gũkũ thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Kiambu mũthenya wa Saturday na hihi no atwĩre rũgano rũrũ wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre nĩkĩ gwathire na mbere. Nĩngũkũnyitĩra. Njĩtagwo Mũthoni na ndokire thibitarĩ wa Kiambu mũthenya wa Juma na ndakinya nĩ mambire magĩthima makĩnjĩra ndihingũkĩte makĩnjĩra nambe njũrũre nĩgetha ngorwo ndahingũka no rĩrĩa ndacokire thĩiniĩ makĩnjĩra tondũ ndihingũkĩte mandũrĩkie maĩ no makĩnjĩra hena karerĩa marenda ya ngirini ĩyo yoneka rĩ nĩ makũmenya ikinya rĩrĩa ingĩ makuoya no maĩ nĩ mathire magĩkĩra kara magĩthiĩ makĩoneka nĩ ngirini ya cama ĩgĩthiĩ ĩgĩtuĩka yerũ na kumania na hau ngĩambia kũigua ruo nĩ rwaingĩha makĩria no nĩ ndoririe naci ũrĩa wa ndungatagĩra ngĩmũria kana hena ũndũ mangĩka nĩgetha at least mandeithie nĩgetha mwana wakwa ahonoke no nĩ maniadimitire kũrĩa ndatwarirwo rumu ndĩ wike na ngĩũria nĩkĩ itaracugurikĩrwo nĩ maikaraga makĩnjĩtaga magĩthimaga no makanjĩra ndihingũkĩte no rĩu nĩguo ndamoririe kana gũtirĩ ũndũ mangĩka mandeithie nĩgetha at least manyongerere ruo nĩgetha hote kũgĩa mwana ihenya. Ndiateithĩkire mũthenya ũcio wa Saturday nĩ ndakoma kiumia ndokĩra nĩ ndĩmokire na magĩthima makĩnjĩra ndirĩ ndĩracenjia rĩo ũrĩa ndĩrokĩte no ndoka ndagĩtarĩ naci ũrĩa wambĩte kũnyamũkĩra mũthenya wa Juma rĩ nĩ anjĩrĩte ndigarĩtie sentimita nuthu atĩ hingũke no gũtirĩ ikinya rĩngĩ oire koguo rĩu ndacokire rumu niĩ gwĩ Sunday ngĩkoma ndĩrĩona ruo rwakwa gũtarĩ mũndũ ũranicugurika. Gwacokire gũgĩthiĩte kuma hau kumania na hau rĩ nĩguo rĩu Sunday manjĩtire kuma thaa 8 magĩthiĩ makĩnjĩkĩra maĩ no nĩ maikaraga magĩthimaga mũno ngaigua ruo no ngomĩrie tondũ ndirĩ na mũteithia manyongerera maĩ nĩ manjĩkĩire cuba 6 cia mbere
na ngĩigua ruo rũu nĩ rwaingĩha mũno ngĩũria naci aikorwo kwĩna thĩna ũroneka rĩ no ngĩe na ribaro makĩnjĩra aca njeterere na makĩnjĩra njaine CS nĩ ndacainire CS na ngĩeterera ihinda inene mũno no ndionire mũndũ wa kũndeithia ngĩdaikara na ruo rũrũ rwakwa rĩ ngĩmoria he ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩgetha mwana ateithĩke makĩnjĩra aca we wĩna wiki 34 no nĩ ndameraga ndĩna wiki 39 rĩu makĩnjĩra no njetereire CS mandagĩtarĩ matanagoma. Hihi nĩ wacokire kũingĩra CS na hihi angĩkorwo ndũingĩrire werirwo atĩa? Aca ndetwarirwo CS arĩa moka thutha yakwa nĩo macainaga na niĩ nĩ ngũcainĩte mbere no moka mathiĩte mbere yakwa ndagĩtarĩ akĩnjĩra njikare ũguo atĩ tondũ ndĩrakosi drama mũno no ngamũra nĩ ruo rũrĩa ndĩraigua no ndiatwarirwo CS ĩyo. Thengio mũno Maina Kĩhumo kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nĩ atĩ marigĩtarĩ kana aruti ao wa wĩra manathi no marathiĩ na mbere na kũruta wĩra na nĩ marathuthuria ndeto ĩno no hihi ngĩaranĩria na mũthuri wa Muthoni atwĩre mũrenda atĩa mwĩta family. Kĩhoto gitũ ta family nĩ justice yonekane to kũrĩ ithuĩ ta nginya kũrĩ atumia arĩa angĩ manathi managerera maũndũ macio twagereire ithuĩ kiutu tũkwenda ũguo tu ithuĩ. Sasa ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno tũkĩnjagĩra makĩria kuma mwena-inĩ wa thibitarĩ nĩgetha tũmenye hihi nĩkĩ kĩrarĩrĩria kĩrĩa kĩngĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na angĩkorwo Maina Kĩhumo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ nĩ ngũcokia mwaro kũrĩ we. Thengio mũno makĩria Wanjikũ nĩ wega tũkorwo tũgĩikia rĩtana rĩa andũ gũkorwo rĩngĩ makĩrĩ na ngoro ya ũmũndũ nĩ ũru mũno kũigua mũtumia ta ũcio athiĩte kũheo mwana gacoka kainũka atarĩ na mwana wake nĩ tondũ rĩngĩ wa mũndũ gũkorwo agĩthaya wĩra-inĩ wake. Thengio tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũmathĩra riboti ĩyo na ingĩ nyingĩ kuma mwena wa Kiambu. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga nake Wainaina wa Kĩarĩ atũmenyithie nĩ marĩkũ maya tũharĩrĩirie nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa Kĩrĩnyaga ĩregariũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wainaina wa Kĩarĩ wĩ mũhoro mwaro nĩ waku nĩgetha ũtũmenyithie ũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩikarĩte. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo gũkwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kaunti namba 20 na marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ kana magĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũgĩkorwo na mũcemanio ũrĩa nĩ wa mũingĩ wa gũkĩoya mawoni ma mũingĩ makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga taũni iria ciothe ikĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ arĩa magĩkorwo magĩikara kũrĩa taũni kana makorwo magĩkĩũrũra icio nĩ ciana na andũ arĩa makĩoneka kũrĩa magĩikarĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara na igwa ĩkorwo gũkĩrĩ na mũbango ũrĩa ũkĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti hamwe na thirikari ya kĩbũrũri wa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mangĩkorwo magĩtangĩkĩra andũ na gũtigĩrĩra atĩ matigũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũikara gũkũ mataũni matigũgĩthiĩ na mbere na gũkĩũrũra na nĩkĩo kũrĩ na mũcemanio mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũkĩrehete honge ciothe cia kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ honge iria ingĩ ciothe nginya wabici ya county commissioner wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ gũgĩtabarĩra kana gũgĩetha mĩtaratara ĩrĩa mangĩkorwo magĩkĩhũthĩra na gũkĩoya mawoni ma mũingĩ ũrĩa mũingĩ ũgĩkoretwo ũgĩkiuga na gũtigĩrĩra atĩ andũ aya matigũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũikara kũrĩa mataũni na gũthiĩ na mbere na gũkĩũrũra kũrĩa mataũni-inĩ. Hii nĩkĩo mũcemanio ũcio gũkorwo ũgĩtabanĩrio gũkũ nĩ wabici-inĩ cia CDF gũkũ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mũcemanio ũgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria ihinda oro rĩothe andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkinyia arĩa magĩtĩtwo hamwe na mũingĩ wa kaunti ĩno na mũingĩ wa icigo cia gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga ona arĩa ndagĩkorwo ngĩkiuga ona maabitha kũrĩa wabici-inĩ ya kaunti arĩa magĩkorwo magĩkĩheana woni wao ũrĩa maũndũ maya mothe magĩkorwo magĩkinyanĩrithio gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ megũgĩkorwo magĩgĩcokio kana magĩkorwo magĩgetherwo kũndũ mangĩgĩikara handũ-inĩ ha gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũikara kũrĩa mataũni-inĩ maya mothe Maina Kĩhumo gũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra namo nĩ gũkorwo ngĩkĩingĩra mũcemanio-inĩ ũrĩa ona ningĩ gĩkorwo ngĩkĩigua marĩa mekwĩyumĩria na hihi nĩ njĩra irĩkũ cigũkorwo cikĩrorwo kana cigũkorwo cikĩonekana na rĩngĩ mawoni marĩa mekũheanwo marĩa mangĩteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aya matigũgĩthiĩ na mbere na gũikara kũrĩa mataũni nĩ megũkorwo magĩgetherwo kũndũ mangĩgĩthiĩ magĩikara kana ona kũrĩa mangĩgĩtwarwo mĩciĩ-inĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kaunti namba 20 ngũcokia kũrĩ Maina wa Kĩhumo mwena wa studio. Thengio mũno makĩria Wainaina wa Kĩarĩ nĩ ndona ũrĩa ũcembano ũrathiĩ na mbere na gũgĩthiĩ gatĩria mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ekĩte mask nĩ ũndũ wa ngari icio ciĩ hau na nĩ ngari ona cio ndũĩ no hutirie no gũtwarithagia na ningĩ none bendera-inĩ kĩraũni nĩ gĩtĩo otherwise nĩ twaria ndereti nĩ mwaria ũhoro mũingĩ ndaigua no ũrĩa mũno ana kũrĩ ũndũ ndaigua wauga na ndinanyita ndacoka thutha ndakora warĩkia atĩ kũrĩ ũndũ wa kũmakia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũtumia wa hũra thimũ auga atĩrĩrĩ matũire ga single room mĩaka more than 15 years imagine
ukarigwa tiriri ona muthuri uyu ndamenya ciana cia kigimara ni cihagirirwo kana ikeheranio na maundu mangi first born na miaka 25 no na muthuri mtumia ucio ni agire gwiciria keri tondu wa riri muthuri uyu ona ndare yathi kuona nyina kanta gutewa giteiro ndare yathi kuona nyina ndare yathi kuona amuhikirie kandiroria atiriri kana akwa mutumia ucio ni ahuririrwo misumari ni we ndwangeci no korwo kuri handu tondu muthuri uyu ndari amuhura no njiraga athuri atiriri there is nothing as good as empowering your woman tiga gwiciragia maundu maria matene ati ni agoka ndire mutumia eragwo muthuri eragwo enda mutumia waku ni muguruki tu utange submit to love no ndungikorwo we uraririe mutumia waku uri urenda ugathia ogoka rucio ugoka atiga fuga we mutumia waku ati submissive ona mwana ungimuonia wendo ni egwathika koguo atumia ni maheo hinya wa gwika kaundu tondu tariu ri agikorwo kaundu ukomeka nyumba ya ngiri ta 5-6 ri ahote gucokereria ingi igiri ri no amwete no tugithie kanyumba kari kena rumu igiri ka ngiri mu ndi guteithania ni ndi gwikagiriria icio igiri you know ona muthuri onake hau ri ena gathina ni kuri irumi cia ndira we na mathina asa gwecia ni muthuri responsible agathi gutuika responsible nginya kwene akariganirwo ni gwake. It's unfortunate. Riu ri turikiririe twerana atiriri mutumia wake ri ndugecirie koragwo mukigu Grace auga atiriri ugikona thekete kuri handu akenaga handu athiaga akaguku akagutha thubu uguo na mutura agoke sawa na gwaca makariaga muno makirumanagia agoka ona njira mundu atiriri ungikona mutumia waku ri atumia makoragwo very funny wekona mutumia waku arakaraga ni wacererwo akarehe thina ki ni wendo ra muthumbura muthenya uria gakira akoihuragire nginya akuragie umefika wapi sana ni usiku nikufungulie wawe tatiga atumia manegene ndotiganake lekedegene ati umina uturaga ha uthumburite ndungikira we no kunjuria kinegene ku kaide mwana ni wendo ra muthumbura ndikikari uguo ni uri thira ni uri inukaga araku ni ukoinuka kana tuhinge kamenya no korona kwi mundu wawe ona murango hingurirwo tene muthenya ona no ko gutire mundu tha icio ai ona no kona ndekurehe ni guthia ai ni turaga yo ha kaigwa thukire ai karayo ha mwathani ni mwega na ni mumadu muno andu ni mendane no andu makimenyage atiriri ona kihiko toto kihuthu kihiko ni kiri mathina makio nginya rucio ndirerwo turikiririe nginya rucio ngai wa muoyo ro kurathima ngai wa muoyo ro kuhe thayo na ora korwo gikwandandurira mihaka thiini wa ritwa ria Jesu nditawa ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua nginya rucio bye bye na ningeto maina kihumo mucera wa bare ya mutaimeri ma wathani de wa Mwangi Maina ni awa he namba ya mundu ndethe gwitwo Kigoci wa Waimiri ni muthuri mutonyi koguo mundu ukumuona ni anjira mwire ndiramwetha ahurire Kigoci ndinamuona mwana ikara nake twanaikara nake riu ri gathimo gakwa ndiragicenjirie gana tunamba tutirakiuria tuothe ndimwethete ati Kigoci erwa gwethe Kigoci wa Waimiri agwethe kana wanyarikirwo ka message yegugwetha nae witagwo nie Maina Kihumo kuma kule kaunti ya Itonga tutigenda Murang'a chojo sana Kameme TV, muthegi wa ruriri.